andu aria macaragia kamweke ga gutuika ati macaragia kamweke ga gutuika ati turutaga wira umwe nao ndimagithie kamweke kau. Andu ta acio ni atumwo a maheni aria mahenanagia na wira wao metuite atumwo a Kristo. Ucio ri ti undu wa kumakia tondu ona Saitani ni etua muraika wa utheri. Koguo ti undu munene ngombo ciake igitua ngombo cia uthingu. Ngombo cia mucukani. Eni. Amundu atia witikagia ati wona kinyumba kinene kiandikitwo kiritwo geciria ni kanitha. Ni biashara ya mundu. Kana kauga kuni kwathi kumathira muoyo. Biashara ya mundu. Ndukithie kiganda kia mbao. Anda we. Otwirage ukoragwo kanitha-ini. Kiganda kia mbao. Kana uthie kuria kwa Deviki kwa chuma. Agire biashara yake. Wetha muoyo kuu. Ati kuretha muoyo. Undu ungiwona. Asa. Undu ungiwona. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon. Nina ningetwo Katatu Kihomoka. Wewe from Kimende. Sami nene. Anasema salimia binadamu pale na mwambie wampenda basi. Yes. Na uchukue mikono juu. Ya umsifu Bwana. Yes, na ukaithia mundu ndwe one thing. Umwera ni umwendete mundu no erire mundu waku. The rest are lies. Yes. Yeah. Tondu ukaithia mundu no mwere ni umwendete ri. Na ithe ndukuona horo cio no muritu. Ti undu muhuthu. Na riu ni wendo uria wa Kristo. Riu ucio no agora wa Kristo. Na niguo thiete na mbere wagite. Ukunderete gukundera. Gwiraga ona kukiria andu by the way from the same homestead they can't shake hands. Yes. Yeah. Andu a nyumba imwe. Na ni ukoraga ati ni mwana na nyina. Yes. Matiaranagiria. Mundu na nyina. Ni undu ucio ni umakagia piu. Ati we na mukuru waku ona mutingigeithania na mwe hau nje imwe. Yes. Tigo guo ona mumwitaga murogi. Ta imagine. Uria muciarite. Ona ni ukigairwo haria ugiakite. Wira mutumia yaku murogi uria ni ukira. Ni yo aivure. Mamu wanyu. Bobo wanyu ureta murogi. Ndire kigike gikoro mwikite. Wagakinya ni kana muthe waku. Mutiaranagiria we. Mutiaranagiria. Yes. You know, tareke ngwire maundu maingi maria wonaga thina wa families. Maundu maingi maria wonaga thina wa families ri ni ngurutano ya maundu manaja ona ti mana thiini manaja maria tugaga ni maundu physical mena guku guo igakoragwo ati hihi tuge okone ta mamu wanyu he kindu aregete nakio he kamugunda ka baba wanyu buroti haria ngoigwa mwendaga gwika atia kwendia nigetha mwike atia mugayane atuika murogi mamu wanyu akarega agatuika murogi. Wiraga tondu baba ni agikuire ri. Yes. Kai mami tutangende na iguo tureirwo ni thina ri. Yes. Turendie kamugunda kau ri. Akiona ti kurio ni thina. Ni ngirato ni. Yes. They are greed. No anyita. Ti ati ona ni thina. Tondu no murakira na no muranyua. Ni ugakoraga ati hena broti murame. Indo icio raigwa indo icio. Icio nicio irehaga thina. Kana mamu wanyu he kindu anyitire kana baba wanyu anyitire akehe mundu either your brother or somebody. Yes. Andu wanyu. We agikuima. No anyita. We agituika ki? Ukimwita murogi. Ukimwita murogi. Mukimenana. Na mutiaranagiria. Ona mutingiceki hadi. Asa. Ona ndwenda handu mugucemanio guo. Ndungienda. Wamwona ni woyo ugeraga na ku. Na ni mamu wanyu muigara compound imwe. Yes. Na ni ukomunyuira. Ogokarara ukimuruma. Ni ukorara ukimuruma. Nikuigwa ndagura maundu mamwe by the way. Ni maundu tu makurehwo. Maundu matari na maguru na maundu matari gitumi kiiganu. Gia gutuma ati ni mugukinya level yo. Maige by the way no karora. Yes. Properties. Yes. Toindo. Tonyamu. Na ngire ni mathina ma gugikorwo ati na wakihikanirie your wife poisoned you against your mother. You can't say hi. Agiuka agikwira uria mamu wanyu ari muru uria augaga riria utariho araiguire na agigutureini. Nawe undu ucio kiwingiria ugikorwo wi murutwo mwega unyitaga ukiri ureka atia arero wakoraga compound yo. It is not only at the brothers to brothers. Yes. Ndakwira to brothers to brothers. Ni ukoraga ati nginya muthuri ucio ndageithagio ni ciana ciake.
to ne aregire naki na property na itina cia kahua ngoma inukite guthie kumwithia maturaga mahoyaga auruke muthuri ucio ngeta na karere akauruka muthenya uria akauruka uguo ati ni ana no tomuthike akue na rui ati agie mutwe niguo mareraga ati no auweregithagia hau na mugunda ucio no ana angigakua ni ana no suggest by the way tomuthike kuria kianda no na kuria kianda athi kwa kou tiga mwite ucio akoragwo naguo ni andaigire ni by the way reke njukaga ngakinya hau kiria broti ngacoka ndingitindanira nake ni kawa ni aremirwo ni gutungata na riu na ndarirekereria na riu aregire nako riu ndiraiguire aratuite kilo 400 ni mwaratuite gicoke unjire ani ahoyaga tu ari huruka uguo muthenya uria akahuruka uguo tukamuonia ngwaci gwikira tukatarana ihua Brother igire. Yes. Riria nake atuika ni ahuruka ri. Ugacoka ukaigua brother icio ninge nacio itiaranagiria. Ni mamenanira riu kahua kau. Kamamenanira riu kahua kau. Tondu uyu araiga we uthie mwena ucio nake akaiga thie mwena uyu. Tondu nie njakite mwena uyu koguo bataire kurigia hare mwena ria nyumba yaku ri. Nawe ukaiga mwena ucio niguo kahua kagirite na tu oratungataga. Ni athamie nyumba. Ikare rorete owe ni kigame nyamu. Makamenana. They will never talk. Yes. Ciana ciao nacio. It's a psycho and a vicious one. Yes. Ukaigua ti ura kwira kwa tende iboyo na ndeibo matiaranagiria. Asa. Turari uhoro wa andu makonyokete ndemwe. They can't speak. They don't talk. Yes. They hate each other. Na magatabaniria riu rumena ru kwe nginya ciana. It's happening. Yes. Ciana tere woke ciana ciakwa na ciana ciaku ati matingigeithania na mangiingira mba umwakore ucio ungi no guthia thiaga ucio wa mukora ndanginyua kuu acha ya mwikirire kindu kiuru ndanginyua kuu ri ndinginyua kuu murogi ucio kuu ciana igatire ino horo wa kumenya acio ni arogi. Yes. And they are trained. Yes. Dioi. Yeah, I don't know. Ndi ndamenya na ni andu maumite ndemwe. Ati mutingiaraniria. Yes. You know, maundu mama matiagu gukinya hau. Maundu mama matiagu gukinya hau. Ni kuri andu ngi ucio ndikana mwariria and it is okay. Tondu ni mundu muri muhitukiri. Yes. Ni muhitukiri wana kuu ajira-ini. Yes. No ru turari uhoro wa brothers and sisters. Yes. They don't talk. Koraga one of your sister ne chokire mucito ne kigatirwo ni murume agikwa coka ha hau mucie hau riu ake matimwaragire to maigaga kuma coka niguo mamu anyu acenjirie ni ndeto iria muhe no mukinyagiria mamu anyu ndeto mamu anyu acenjirie ati twainũkaga mami agatukenerera muno riu iguo no ngiinuka ona ari mugunda ndainamukaga na ndaigire kuona ndigakinya na kindu thiaga nugamite uguo nie na bagi na thiaga njokete ona no haria tu mundu atangite muci nie ndingitekera nie ciana cia karogi kau iria indo cia kwanyu sister ake ni karogi Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Rwimbo rwitagwo Nisi. Oh yes, maritwa maria mathaka ma mutumbi. Mundu anjuritie kiuria nani ndirahana ta ndaika. Kira hano nani ta kiajikia. Takiuria we ona hegorio ngorio by the ona we. Hey, na ndire ndeciria ugu. Na no ngorio cio na cia ngirikaniro. No cio cia ngirikaniro by the ni very difficult. Ciendaga research nene muno. Yes. Ciendaga research. And let me tell you, kanitha citu ciriagira rira turitekerio nguyaga moko iguru. Muhunja kihunjia. Ni turitekerio. Ohoro cio aguthia tukahe ohoro mundu agacoka akauma agathie nduroka wega riu. Yes. Tondu he ciuria taru he kiuria ingiuria mutungaji onake akwire atiriri acare kihoro cio by the ugakorwo niguo ukawaririria uhoro wa guthiaga mukerwo mukecoka mukauma mugathie hau ni horu andu maranogera na andu ni mambetio na gukuuka kimeciria tariu ngikuria kiuria nguria tha ici mwena muthoni ndimuria atiriri tondu Genesis 1
kuma o muhari wa mbere ni aritie uhoro wa ubi yuga wega muno nake Ngai agikatia akiomba thi na akauga thi mbere yo ri yari kigigi no anyita it was formless uguo niguo Biblia yuga it was formless thi nigetha Ngai oke amiumbe ombe iguru na ombe ki thi na ombe the heavens and the earth leu kiuria kiria kiuragia na tareke guthomere hau ha mbere nigetha ugwada na uthiomi ruriku na Gikuyu very good ira nginya Biblia wira wa kutaura tha ici na ya kingiriki riu tha ici of the Greek one so that Genesis 1 we muyugaga atiriri athikiriria o kiambiriria riria Ngai ombire thi na iguru thi ndiari uria yatarie na ndiari na kindu mai maingi mena ndihu mahumbirite kundu guothe na yo nduma yari kundu guothe na keroho wa Ngai athiurukaga iguru wa mai macio riu kiuria kinene ni atiriri gazuri gaga kange kariku huyu mwenye mkia the devil himself yeah was he no kwale Ngai na roho wa Ngai wathirukaga mai-ini yes na Ngai ni okakumba yes no anyita ni mukaba Saitani mundu muhujia nyoka hujia roho wa Saitani okamwira horu ni nagererio kamero yes omwe ya mushukaji ni wali horo munene muno na ni mwega okona ine na mushukani the devil yes na ndikwenda tuthire tukira mari gutire tukira ndia kana ni muiru kana ni mweru kana ni ari mutingo kana ni ari hia gwera gukuria atiriri mushukaji thiino akiambiririe mweri tondu obi no ambiriria na Ngai ni ambiriria kumba thiri tondu kuma hau ni creation iri where was the devil yes then riu nyumwira muthoni mungicokia atia koni yo muri amuhothi ani mugikete research yo riori atungateria ingio morio kure Saitani ari ndio yi magwa no tani toy riori oria terere todo let me tell you na ndikuonaga maundu maingi magiturituhira ono horo wa ugikuyu giturituhira todo tutire na aja cia ciuria nyingi iria ciekaga atia ciuragio tondu tari wono aria meciire thiino wa ugikuyu ri nitumoragia tukamoria atiriri na mugikuyu nigetha uke mukura-ini wa Nyagatha ri aumite ku yes wanyita thioria ra mundu kuraga atia thina ni horetie thio moria imite ku hau niho kuigua kwira ati ukunywa ki yuma hehu tayo igiri Odiga muzene oriku. Odiga muzene ozio. You see, even the question kioria by the rorio ni mundu. And you have to research. Todo Biblia ndiri hando yugete categorically. Ate ha niho Saitani ekiri atia. Saitani ha niho harukirio thi. Ona turugano tutu twate ate ari muini ate nigete ikaragira ate kware bara kore iguru. Ni uguthiururukaga yes ugatuika ati ndi ukupoint uge atiriri ni haha wanyita ati ni haha thoma muhari uyu ati igua ati kwari bara itekia Ngai no mwihoke utigane na thina owe wiki utigane na ki thina tondu ciuria imwe ta icio nithingituma njage toro aca nigukoma gukoma tu ni kiuria kiria mundu ugaga pass no uge pass tondu gikiri no ugue tari na anja no ugue tari na anja ucoka ririkane atiriri no igua Genesis 1 Genesis 2 ri ino ya keri kiria gia keri ri Saitani hau ehanitie nyoka makiaria na hawa ukarigwa atiriri mbere yo aimaha kana yo mbeto nyoka no beto nyoka beto nyoka kuma no beto nyoka where was he tondu uri thi rombo ri nigetha nginya Ngai atuike ni ahuruka ri muthenya wa gatandatu ri ni akatia thiko ya mugwanja ni ahuruka yes creation took 6 days the 7th day God rested no anyita na gitigira ru ni obira Adamu mutumia Genesis 2 ndi weyo ni mubira mutumia maundu mangi mothe auga kugie ni kuregiria kugia Adamu ni onekana ru ni muno thitiguo yes then kuma hau ri ugakora
Adam we mugunda nena mutumia wake no ndi acenduka kidogo no anyita nyoka ni weno ni oka yes na nyoka ekerwo wega muno ni mucukani wokire in form yes of a snake That is Satan atigire kuhuthagira indo ta icio ahuthagira andu andu makingihire piu ingo gutiari mundu ngiahuthagira huthagira nyamu atigire andu maingihire undu gwakire Adamu na Hawa ngiahuthiria Adamu ngiahuthiria Adamu kana ngihuthire Hawa yes he had to use a snake then the question is kiuria kiu ndiroritio the man with the tail and the horns yes and that other things that he carries where was he yes then ugiwa atia Petro mmenye hora finance atuhure rwimbo no tuhure rwimbo no tuhure rwimbo andio ndogitoma jego guthii kuria guthia ego kula kale to kuona nawe but it's a very theological question yes kegwo guikarirwo thi andu moranie andu moranie anyita tondu there are a lot of questions by the way ego igwa ndakwira atiriri na ngira kuhanga kwira gutiri undu wi thino Ngai atonete asa tondu Ngai aragi horo akiambiriria nyitite kirikiro mundu maya mothe urona especially makonainie na ukristiano na dini na ithingi ici ciothe urona all of them are there yes in fact me mandikoini very well compacted is only that muthoni ndangithomera bibilia Simon ndegwithomera bibilia we ndugwithomera bibilia mwetereire mundu wa karaini karia gegwika atia Sunday no mwetereire motivational speaker ahutia karaini kama wacoka atwire hinga kirikaniro riu akwire taithi no hothe nigetha Ngai agwikire akwire ore rent nigetha Ngai agwake akwe munda runda na kiria acha nikwambie uguikara uguo guikaire na Ngai akorwo ari o giti-ini na ngithenga yes na ngithenga we thi uthikiririe motivational ndugethomera kirikaniro na muthenya ono umwe you will never yes wetereire muchungaji waku na nimeritwo muno especially mahinda-ini maya ona Paulo ni aritio horo wao na hare igite ni dirikana hare ugite wega I think it is 1 Corinthians ando ugite maybe probably chapter 11 na ugu ni aritia kari horo wa andu acio maheni na naigite nginya Saitani ndiye tiwa muraika wake otheri na gacoka kaiga na warumiriri yake na ndungata ciake ona cio ciena hoti wa gwitua ki muraika wake otheri muthuri riro ajerire tugucoka kunyitana nyumba ithatu na tugataithi na tugathi tukariha tukagurira andu angi gia kuria na gia kunyua ri na gia kwihumba na ugakorwo na mugacokeria Ngai ngatho no no wega mugakiumiraga na ukumaka na maundu ra marathi mahota kunyita kaundu kega ka Ngai mutari nako muone ona Ngai ndamwiguiriire inyui na mugakira muka-invite muchungaji mukamu-invite uguo mwenyiteire mukiuga ati mwina Ngai mukorwo muinyenye morire laini ucio wikite atiri ucio umwonetie ati uguo iyo niyo njira ri akorwo ati ona niwe ki uria muru muno yes niwe muru muno na niwe umutindikiriirie akamutwarithiriria kuria gutagiriire is good by the way ona micie ora igwa ati muracokanirira hau Paulo aigaga atiriri ati ninguthie ona mbere gwika uria njikaga nigetha Don't push back. Don't push back. Don't push. Andu aria macaragia kamweke ga gutuika ati macaragia kamweke ga gutuika ati turutaga wira umwe nao ndimagithie kamweke kau andu ta acio ni atumwo a maheni aria mahenanagia na wira wao metuite atumwo a Kristo ucio ri ti undu wa kumakia tondu ona Saitani ni atiwa muraika wa utheri koguo ti undu munene ngombo ciake igitua ngombo cia uthingu
ngomba cia macukani eni mundu atie witikagia ati wona kinyumba kinene kiandikitwo kiritwo geciria ni kanitha ni biacara ya mundu kana kauga kuni kwathi kumathira muoyo biacara ya mundu ndukithie kiganda kia mbao ana we utwirage ukoragwo kanitha-ini kiganda kia mbao kana uthie kuria kwa Deviki kwa chuma wagire biacara yake wetha muoyo kuu ati kuretha muoyo kundu ungiwona aca kundu ungiwona mona ikare menyereire muno muno kuria uramatha Ngai tondu andu mena maundu maingi thiku ici mareka na matiramaka no riu ni undu raumakagia piu ni duika ni tungimita ki is like kiundu ya utwika hypnotized yani ni ta watuika hypnotized uria wonaga tari muteti mumenete tari mubunge wa kwanyu iguaga mumuthuire ndathondekaga bara ndokaga mathiko ndekaga atia no muthenya uria akaumira no igua atumia makimugira ngemi hau oaria kaundu makahura rui natiko bango mabangitwo agirogoria thira okoragwo wiki vujo muno na gwe andu by the way oragiro igua muthiri ucio ndakona uru na mundu yathi ndakona uru na mundu no ahingicagwo no ahitagirio ni kwaga kwenda vujo no akira kona ni kuri andu by the way ni kuri andu by the way mendete bara ona ukiri andu macogothaga tu gucogotha na kura kwanyu ukaigua mundu agerete ruthingo iguru girino kaigua kugeithia kata wi mwega kwega ndeto ucio ndiraigua ati muraragia ndeto ciakwa mukambiria ngurutano wakimuria ati ndeto ciaku ndeto ciaku riu ndaciaria andu ndutetie nacio mutugo ucio mwirutete kwaragia ndeto ciakwa mwina mukaguo ni muguthi njogothi ukorera moko bebari muno by the way ukorera bendete tu o gwikara tu magicogothaga mundu ucio ndendete na ndatigaga bara yake aca ndari mundu angianginengera ati amurwirire aca niwe ang'ang'ane nayo ni yeye yes muonane nake muonane okorwo ni muronana na kuria andu amwe ni wiguaga ona gukirwo na mundu ucio ti mundu mwega aca ni wiguaga gukirwo mundu ucio ti mundu mwega he's not a good person yes niendete njogotho muno niendete guthagathagia na ukigua nginya na kuria nginya matuka-ini ni kurario ono neka ukagua gathuri kara gatikogekega by the way tikogekega kuria andu a muthemba ucio makoragwo me they are just like that by the way there isn't much you can do about them tondu uguo niguo ucio niguo mumbira na ni kuri andu by the way megathayo kagi kamakanagia egathayo kagi kamakanagia by the way ukahoragirwo uguo no ona amuruma ndaga gucoka ndaga kuri wanumira ki ona aria ndeto ciake ukaigua kuria ati muraragia atia aca mureranaga ona ndari koragwo na ruu aca ona okorwo ni kindu giake wina kio by the way ndari bunjo ugukorwo hau kahora agikurie riu Ngari wa kanyamu gakwa wakiugire atia nako yes akimwira riu we terero we kora no sawa hatikire thina hatire na thina no hatire thina no ku mundu gakwa twaritie atia we ndirauma haitare nacio ndirauma hahota nengerete umenya uria ugwika we ndirauma we menya uria ugwika umenya uria ugwika we na kwi mundu ungi by the na oningi uthia na ni kanyamu gaku nako wakimukora waikimwira riu kanyamu gako horo wako ni atia wakaigua kuria we urona kohana atia we ona guikaire atia reke twabe turore kana finance bill ni kuhituka niki mundu uyu we atiriri kai atiriri kai bururi ukiri na thiri niguo mundu arakwira tona bururi wina thiri kamura no riu nagithi ndwakiririkana wanjirite tariki tacio muthi ni ukorwo unengereta no na riu no wahura mweri no tagaga kaigua kuria niki we urendia gikaguru ugekirira ke urendia gikaguru na ukamenya tuli twambere twana tatu nginywa mai tukunywa mai kuria ndo muthemba ucio
nginya kira na ni kire na indo ciaku na no gukwariria uru na indo ciaku na hende obatha hende okumunegetho munengere nyihitie yes agirite kwagira no gwacoka gwakinya ni haria hagucicokia no igwa ukagwa mundu aikora ati ona Kenya ina thiru ukagwa aikora ati ona America igikombagirwo ni Japan uroigwa magithie gwitia bia na bunjo akira wakumuri atwaiga atia atwaiga atia Kamau ndau andire nacio tha ici no gwethera akimwira na riu ungijethera atia na riu no wona riu no kuhura mweri na indo ciakwa kaigua kuria ai mweri riu mweri ne kendo ari horo wa mweri ne kendo thira wa Kenya rena wesa ine kina wa miakena ari bia ciaku kuria no uthebo cio ari kuria andu mehoragira we mundu okora ati mundu cio ndari maundu maingi ndari ngurutano ndendete ona ndendaga handu hekiria by the way handu he hu mugebia hu ne gukira okiraga yes ukona ni gatia ni akura ni sebia kahora mukamwaga mukamwaga na kwa ria na ru ona mundu aigwa kwina kiri ukona agika press ups hare aigwa kwina kwanja cia gudi njokanirio tu press up ile cia gudi kana cia twara oguo nicio areka nicio areka atiri kuihuria yes arenda muonane urenda muthemba ucio no rimu na ikara kimenyete uri guikarania na andu tondu agirike ukimenya mundu na ithio ukimenyaga uno agwe no tuikaranie nake no kana no ndimweherere endaga ona nona ane kuri andu moe kai ne metagwo kandiriri kandiriri mari okuo yes nginya na guku icagi-ini ona guku tuikaraga kire-ini my estate kuri andu akandiriri we mundu migararagia nake buroti ukugwe ati we bihe baga ta mutumia wa ngania na arahitukira haku e waroriria akigara thimu aroriria era thimu tare we bihe baga ta mutumia wa ngata we ne hau arahituka kire-ini yaku murango-ini waku no ngwe athi girugi athi girugi hau murango-ini wa nuci yes to kana wa nudi kana 4D urugo uikaraga na kiamba aikaraga iguru hau haku niguo raigua kiuria ciuria cia muthemba ucio na aretue thimu-ini yes na ti thimu ni kwenda gucogotha tu ni gucogotha na ithiri wakiiguo na ithiri kimbe uhingure kate-ini one no ucio rahituka uguo ukione no okamenya no ucio ukona ni karanja ukauga he andu reke ngwire